a couple squabble between an aged couple. Yes. Mutoto Furaji. Yes. Furaji ri. Mena mutimia wake ri. Ni makinyete miakere ya gwitagwo marugamirire maundu. Out of authority and seniority. Yes. Ni maundu taru tayo getua gwika ri. You know the people in your family that have to be there. Yes. For the authority to be stamped. Yes. No docio nigetha ginya witikiriki. Ano igwa andu makiuga atiri marathie kugurana ngani atariho. Nao kama retweka andu amuthemba uri magatiga bakaraja. Matige bakaraja yatiriri. Kaciana twagire cia muhirgo. Leo Furaji ri. Ocie hori. Is authority. Yes. Furaji ithi akibukuri. Ni akinyete riu hau mena mutumia wake. Yes. Andu maragititwo na marerwo kwina ginya kindu gitagwo theme. Yes. Na marakirwo atiriri tondu wa budget ri. Andu aria marerwo ni mekwihumba nguo cia theme ri. Nio mekwirugamirira. And the people do that. You support okay in the spirit of the event. Okay, oloko to gutumithia ariru. Nikodani. Yes. But now, fortunately for Idiake Vukuri, mutumia wake ri is quite a good tailor. Yes. Oh, mutumia wake ni tailor. Yes. Ni atumagira nduguo. Yes. So that was not a hurdle for them. In any case, on aria gyo the man ru to me gutumithia nguo ruongoro Akaria-ini ri. Ni akaria-ini. Yes. Othe kuratuikire megutumirwo hanyina wakibo. Wakibuku. Maragithimwo guthimwo. Maraigirwo rurigi. Yes. Makimwira nie yakwa ndie nyenda geregere. Ni ukurahia guoko kou. Urahia guoko. No arikie mondo mucokete gwikitha. Oya mundu arakua ni gwenda mondo muriku. Mondo tangikuga toci. Njetha handu igikia ngobia ngaga nguo ici mututumagira. Iratumwo guo cia kiriu. Bana yakwa murikie. Nie ndiguthi kiriu. Na raini ngimwikire igire nguo ici mututumagira ci heho. Na mutwira itiikira gobura na iguru. Titigathukie ruku. Nanga nango mwaramia nie ndie meceke. But I to be now, you know, when people get to that age, they work on timelines and they quite meet them. They never have rushes. The last minute rushes. Nego itumo kugena muthenya wa othe moke megerie. Odoreda ake justo. Yako karia-ini. Yes. Waraura ni urahetwo wira wa kumacokaniriria. Ni uraheria itangatho kiu kanitha. Ari othe maratumithirie nguo kwa kibuku. Ni muratangathirwo. Gwithima ni rucio. Ndai nyanya. Itumiro inde yake. Mundu ayuka na nguo huthu ngicenjio na ihenya. As Marethima and Wakifuko is a revered tailor. Everything was perfect fit. Yes. When amundu yakirare hete thina ni waje mima na no kanyororo hanini. Araugire furaha yo ni anyiha muno. Ikurukaro. Ikaikoroke. Ewe ndia rangu ni iranyita mwiri. Furaha yo ni ikaikoroke. Aya. Make ya guori. Kurage kinya muthenya wa guthie ke. Igogona riu. They were looking very colorful. Ni marera gore ngofia itia atwara nake. Marute ngofia itia ndingeruta. No hore otumithagiria taru papa guo. Eka insist his traditional hat which is matching nothing.
Naka huyo netire ndimaki yake. Yes. Ake huyo ndageruta. Kiria kihotho ne nguo icio mumutume. Mutumeire. Mwenda ciruta. Rai kinya. Yogo na rai ki the formal part. Wagurwo kuruma kanyamu. The formal part. Rai kinya riu hakwaria murugamiri wa warakiaria. Kuragi twika riu no athuri ni maji gutwika. Matienda guikara handu muno. Maji gutwika restless. Umwe suggest atiri. Kathi kunduri. Twenda kuingira o gatauni yaku. Tugatigori tugorio tuhostire baigwika kundu kuri andu atukanywa rugongo kuria tumenyeretwo na gukuri nikuo turehire ke utugi witu. Bagwa ni ngwenda mukunya ni omwe aria tuhuthagira ni mwiuwi mwi haria tumurikire. Chigwira agitwa hangu igona tukuigeta nyama na mundu agioke akuite uria tuthiaga tutikwenda nguano. Neuri akibukuri aragithio hare mutumia muke wa kibukuri ni akinyete hare hari kwihokera mutumia resources. You know there's an age a man gets to you surrender all. You're okay. You have nothing to prove to the world. Wanamaga no ikaiyo ne mukare it is there. Hiyo ni shida yao. Shauri yao. Yes. Aragithio he mutumia. Wa charity. You tera baraura utirie uria wa kibuku baraura utirie ba kibuku ushake herini ni yaira turira kuneteri he andu athuri twaiguanira yesigago unai ni okongunyira iki Idatu nigetha thienge ui ndingithimo kwa matheri rodio ireko ende ndakuna teitha tukaga kiriganirwo onenda nyaniriria andu othe maigwe thikiriria na onyite wega furaji Una agia gacira die na mbeca ciaku ndokere atia kari ondraneire kari na macinga ombwa atiriri furaji wani kaiguo urakirogotire thi ngwereko bia icio ngira thaturi nguo cirari ya ngiri mugwanja gutumiro yakuri ona matiri maria ndekeire ti mayangi yakuroka inyanya ndira kurengera ngiri koguo ngiri ciaku ithathatu cirareirwo ne nguo korande hagia nguo yaterere furaji no tarare ha nguo onde hia nguo yaterere ige mutie na arome acio angi othe hau moria no utareheire nguo gitweka ni utekuriha we kariwe mwene kiganda okendo hia nguo no ngore hiyo nginya gwakwa na ke ati kere kiriro itirio imata koguo ya thakaira inyanya koguo ni arabatie kuongerera kindu araiguirwo tondu ni mu member lifetime member heo bei ya thitafu na tobe cia kira kirio ko uri wira wake orara ni smooth ndungende hia nguo na ni ukwenda riu njanje kuthondeka maundu guku turi thonine ukende hia nguo na ndu faita iyo no ni ekwe nicio icingira atumire yakwa fiasa ndirutagwo guo furaji erutagwo atia erutagwo nipe nikupe ore hia muthuri guo atiriri muthuri ucio akwekirite guo kanda ekirite na rejuga ya mundu hana wangu wa makeri tuhinge biacara tondu atiri muthuri ni arenda nguo were wa nda ndukagire ndwaharirie ni gukombithia nie gwakwa ni gukirihagwo na ciaku ni ireunanire no arie nani wega ngune magana meri ni komenda ndae kwira au ndathi oguo ndanyua to athuri ni atana ni mekungurira ici nguo ranjitira nacio
Ngociruta njoke na cia thiini ngucambithie. Ndigocamba njo ikathi weke urio. Mwere no waku na nguo ni ciaku. Karatha ithana karamba geini app karaguthwo Kingi. Ai kinya thuini. Kiuria kia mbere ni riri. Wanje Mima. Oi. Nyakuria atiriri. Nguo ici tũtumeirwo rĩ. Cia kurarihirio atia? Mũgwanja. Ngiri mũgwanja. Yeni. Korarihirio atia we? Acha ngwenda gũkũmenya. Ndĩrarĩhagio mũgwanja. Aria mũthuri ũngĩ hau. Acharagu. Nguo rarihirio atia? Ciakwa ndĩretirio inya cia matano. Aracoka he Wanje Mima. Nĩtũramburũkirwo. Tũramburũkwo nĩ akaitũ maturire. No, he was not amused. He can be. Niĩ njĩrĩtwo yakwa nĩ inyanya. Tũtirekĩrĩio nginya rĩera. Atumia nĩ marĩkinya andũ matũrĩhie guota mwaki. Biacara nĩ kũhũthĩire mbeca cia kũmĩigana ni ndairwo. Njoke ndĩhio. Reke gũthiaga atĩa kũndũ gũkũ. Acoka oria atĩrĩrĩ. Ithe ndũkuĩte ndũgũka nacio. Ngirĩra. Kwenda ciũria icio. Na niĩ ndũkanandumĩre nguo we. Ngetumithagia ribarori kwenda atumithagia tene. Ingĩra ngari ũthi Nairobi. Ndĩna kĩhoto gĩa kũgũrĩra ũrĩa ndĩrenda, o tũra wĩna kĩhoto gĩa kũnjia we. Nĩkĩ? Mati nguo cina kũrĩa irĩ. Cicoretwo nyonia cia pikoko. Twana andũ mathi kũina kwa ti nguo ngĩkĩra rĩngĩ. No mwĩkĩre mwĩkorera nana mwĩna cio kanitha. Konde no tio biacara ndahinga. Niĩ ngarĩhio gwakwa. Yoneganirio nĩ nguo rekĩrire. Niĩ nĩkĩ ndana kũrĩhia. Kana cito nĩcio ciumaga na ihenya. Na ndigũcoka gũkũne mbia ũnjigĩre. Ũtũmagwo nũ? Twaraga kũgũthia ikagĩa mathagu. Tigana ũhoro ũcio. Wambe ũmenye twakinya mũciĩ no nguo ndamĩaũra. Ndikamĩenda rĩngĩ. Rũkero nĩ mũndũ ũmĩcurũrie. He's not happy. Furaje. Ndaraimagina akĩrĩhio nguo nĩ mũka. Kwanja huda arĩhĩte advance. Ũndũ ũcio nĩ ũramũtura. Walifodha. Yeye Alphonse. Alphonse. Walifodha kanyoga. Niere ochemania na kaũndũ oro ũguo. Athiĩte gũcerera mũrata maruta wĩra nake gũkorwo kũrĩa mwena wa the coastal regions gwĩtagwo Taru. Yes. Taru ĩno ĩ haha barabara Nairobi Mombasa. Na nĩaingĩrangie tondũ athire nginya kũndũ gwĩtagwo Kĩnango. Kĩnango nĩ thĩinĩ. Kĩnango nĩ kware thĩinĩ. Hawa kũingĩrwo hau Taru. Aithĩte ũkanĩria nginya kũndũ gwĩtagwo atĩa? Nginya Kĩnango. No wega nĩ gwakĩgĩire rami hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru. Yes. Makĩrĩkania na mũrata weri. Meta athuri manyitanaga ũguo magethana retirees rĩ. Na kaũndũ kau nĩ gakoragwo very encouraging tondũ andũ maritaya rĩ. Nĩ magĩaga ka deep kidogo. Tondũ andũ ũkĩmenyerete gũkũrokanagĩra nao for over 30 years or so rĩ. Ũmagĩte ũrĩ ĩmwe ningĩ mental health wise nĩ kwa athuri maceranagĩra. Yes. No rĩu Walifodha kanyonga rĩ. Is a lucrative what do you call these people? Merchant. Endagia kĩrĩa kĩrendeka. Ona nĩ ũmwe wa arĩa mendagia kuĩrwo rũgongo.
Rĩrĩa kwĩrwo yarĩ thoko. Yes. Yakobo bana ni athiĩte exile kidogo. To ni arũmangĩte indo cia andũ a rũgongo. Ti waira tondũ na rĩrĩa kweragwo gwethũngũ maretha kĩmbu kĩa mũriũ rĩ. No ahoranagia ciringi. Ene kĩmbu gĩkoragwo kĩa mũriũ kana nĩ kĩũra. Nĩ kĩmbu kĩa mũriũ. Kĩhĩa ithatũ. Nĩ atũma andũ mũtitũ kũna. Matinde magĩetha kĩmbu kĩu. Rĩu kũu Kinango rĩ. Aracemania na malocals kũu. Maramwĩra atĩrĩrĩ, o nĩ breeders. Yes. Maigaga ngui ici cia gĩkĩro gĩake nĩ kĩa igũrũ. Na makauga he rũciaro rwa ngui rwatigirwo kũu kana rũkiũra kuma farm ya mũthũngũ ũrĩa wĩtagwo Basili Criticus. Yes. The Criticus they own almost Taita Taveta. Criticus wako na shamba kumbwa. Ni kumbwa saindi sana. Wale wanajua kule maeneo ya pwani. Basili Criticus. Makirolo ugwizo siara wakodo. Siara wakodo kuu. Na mena tupapi. Tutatu. Tuli ya leo mara ya dhaki. Mara ya dhako. Yes. Kanyongo yo wituri. Wali fodhuri. Akiwa this is a business. Idea and opportunity. Yes. Na ikirwa tiriri. Tugwito mundu wina tuori. Family yo yagi ya hinti niwe wina tuori. Ona ndutwethagira thoko. Family yo nigiraga muno ke. Ni magoka makagura. Ni methagirira muno kuria turi. Magura nigetha ma maintain the pedigree. Yes. Ile iwa thoroughbred. Kwe mihiriga barathi. Utangiona goku thoko. They sell them in a structure. Iwa aragitaririo tugwito twamuthembo. Ni twamuhiriga ucio. Arero okamwe ekuruta ngoici. Ithatũ 3,000. Yes. Arakiuga hau hati ũndũ wa kwarĩrĩ. Hati ũndũ wa kwarĩrĩria. No Cotton arethire. Tũnyamũ nĩ kwambatana tu. Yes. No Cotton ethire. Agĩkĩrĩrwo agĩkĩrĩrwo tũgui. Mevi. Yes. Na tũrora kona nĩ unique. Gũtiana ĩno rũgongo ĩtagwo kĩrĩa ikwenda kũmetwo. Ĩno ĩtagwo nĩ metna. Trying to sanitize. Tia maiba. Yes. Na nĩ metna rũgongo gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ ya. They don't choose. Nĩ nginya kĩgwa. Nĩ kĩrĩa kĩoneka. Yes. No curu. Yes. Aragĩũkana tu o rũgongo. Na era mũtumia ndagatinde aiceneneka kũndũ kũu. Atĩ mena a very unique breed of dogs. Yes. Tũtũ ndaruta Kinango. Tũtũ twauma Kinango. Nĩ waigua bũrũri ũcio nĩ wa kũraya. Yes. Na tũtũ tũtionekaga. Ona thigari kũratuĩka matirĩ kĩu. Matirĩ ta ici. Rĩu nĩ akoretwo tũhuhĩrĩrio ro ũguo. No ũrĩa tũrakũra rĩ. Nĩ arona twĩna mĩhanĩre tarĩ ya kawaida. Yes. Rĩu tũgĩtũ tũnini mũno. Rĩu nĩ tũkoretwo gĩtũtumbĩrio tũharĩrĩra. Gũtwethera gũtũrugĩra ũcũrũ. Yes. No rĩu aikaranga tu kũrĩ. Mathikĩria tũgwitũ ũrĩa tondũ nĩ marairwo nĩ tũroragwo nginya ũtukũ rĩ. Mathi matũra marakora. Tũtirĩ toro ona hanini. Yes. Tũikaranga ũguo twarĩ na mĩeri ĩngĩ ĩigana ona rĩ. Rĩu tũgwitũ tũrĩ ũigua kamba. Igakanjia rĩu gũkũga. Nagũcuria matu. Aya tũrora tukũ makĩria. Akĩhũra thimũ kũrĩ amwenderia. Bakari. Vipi kaka? Nachukulu chijui kwenyu vipi? Nimeskamo sana. Naam. Ni yule mzee Kanyoga. Baya uliweza kumuhusia ubwa wa asiria ya kipekee. Nikuulize. Huwa wako na lafudhi ya kuseka wakati mwingine. Wako umri gani sasa? Wako sasa 500. Miezi 5 behave hivyo. Wape miezi mingine 2 wanze kubweka. Wezidi kuwapa chakula na usionyeshe kwa watu. Wala numbo wa hela. Shaba. Na miguu yote hupanda pamoja ama ni manake naona tunakaa ngazi.
Maumbile hayo ziko hivyo hizo. Ni mbwa unique. Wewe subiri utapata tu kuna namba itakupigia +255. Wale ndio utafuta wale majibwa. Wale familia criticals kuna wale wako 255 huko. Wewe kaa nazo tu hivyo. Sawa basi, ni unajua ni vizuri kuuliza. Haya basi. Inshallah. Machalkeli asante. Woi inshallah. Aramdurai. Haya. Bila chaka. No ri araturera ri akawari ne turaira kanua. Yes ne turacenjia riu. Yes na twarehero uria uturaira tumifito mahende riu twatigio kiria ri aingira ku ndara corona arakiuga ni ekuria murata weke kirira ndeko akirira aita jidirafu. Yes jidirafu ara mure tuwinde na tugo ande ilo kamweli aria mebatana tu aria matwiri makigira gatiuma o kwatari igana riu ni ngwenda ni tondigite kindora tu twina mauthe matari ma ungui niguo ni ngwenda riu uke o analyze ogui solo heo gitindiraga Ongui watu ni uranyiha. Mwathamĩrie turathamia. Tutie kaja. Tutirangenia. Nĩguo. Ndia fora kiu atĩrĩrĩ. Turute nako. Turute naja. Asesa wa ngui. Atia asesa. Maturuta njari. Ngũkũ iracoka kĩaga. Nyau irabata mũbaba yũkorwo hau na thibindi ya milioni. Nyau na twana twayo nĩ njia irĩrĩ cirabata iranyitĩrĩra kĩ nĩ kana nĩ kĩanyitagĩrĩra mũtĩ ũguo nginya ũgwati ũre kĩũria nĩ kĩmbaka cia mbaka ciothe ciathimĩte igũrũ nĩndiabuara mũra atĩrĩrĩ yo thikagĩrĩria nyĩmbo cia ndemethio nĩ thikagĩrĩria gũkũ rendio-inĩ no rũrĩa rwĩtagwo ũrathi woma na naigua hĩndĩ ĩmwe rũgĩthakwo nĩ gatonye ndio nĩ ngwenda rũthikĩrĩrio rĩngĩ gĩkorwo wĩna ruo ikuhĩ ũmenye ici nĩ ndũ no rĩo rũinagwo atĩrĩrĩ iogo rĩa kũrurĩtie cithiĩ werũ wa matheco ũrenda kuga atĩa njĩndĩrabu no rĩ waigua karũgano iogo rĩa kũrurĩtie cithiĩ werũ wa matheco Kanyonga wende irio wa mũtĩrĩ atĩ wende irio wa mũtĩrĩ aca we rora magũrũ ma thutha wa maitho ti wa karamu iye ndona ũrĩa tũrathiĩ tũgĩcuaga tũrathiĩ ta Hilux ĩkĩrĩtwo mũrigo mũritũ kuĩta ikondo ndona yana Hilux ĩhingĩte mboga karire etagwo njuku na gethwa erire ta ũrĩra ũcio waku wendeirie ũmũrie akwambia ukweli kama alikuuzia fisi unambakani ni Kanyonga. Kuna mzee hapa anasema wale wanyama mliniusia wako na maubire mafisi. Ati nini sikusikii network inapotea? Wacha network wewe niambie. Sikusikii mzee Kanyonga. Basi tut. Aya tere. Leo ndindira bude. Ona nenda hinguka maitho riu. Mwezi anda hano arutwaria mathiaga mau maria mugate ucio makihinguka maitho ndireciria nĩ ndathiũrũririo nĩ thweri
Ngweciria harĩ nginya nogo hau tondũ nĩ ene ndĩranje gũkuũkĩrwo nderete wa mũtĩrĩ mĩeri 5 tũnyamũ tũtũ nĩ tũtheki ũtukũ ngĩrwo atĩ he gĩbirio nĩ tũthekaga mĩeri ta 2 tũtaranjia gũkũga tũkiumwo nĩ ũhĩ Yun njĩrĩra puo ndareta makine nĩndĩ tũrekie bara kanga tũte rũĩ na nĩ ũkora tũkwara ũrĩa tũranũmĩrĩra tũgĩkũĩ mũtũhei wa irio ũĩkaine nginya nĩ hiti we Utha ũhoro marona wega rĩ tondũ mangĩtũrekeria kũu tũcirane ningĩ nĩ ũgwati ũngĩ na ndekũiga riga cia kũmarehera hiti maraenikie Chifu nake aheo ũhoro rĩ thiĩtikĩmbo kwa game moka rĩ nĩo mara confirmire the worst fears of Kanyonga atĩ akorwo twagĩtungata kĩ mũtĩrĩ Wake tao nĩ tuthu rĩ rĩrĩa andũ aitũra marakũnania kwa mbarĩ ya hiti wakinya ha mũthuri waigĩte hiti rĩ unĩka guoko kwa ndereba yakirwo nĩ andũ a game atĩrĩrĩ na ũgĩtuĩrwo ti mahĩtia make na ngĩona ihinda rĩ no okae kũrĩa tũgũtwarwo Mount Kenya gĩcigĩrĩra agagĩtuona tondũ nĩ tũyaine eta mũreri wa tuo eta guardian okae mĩcemanio ya aciari na academic kliniki ndingĩenda gũtuona niĩ nĩtũrakĩri patriot wakuthia mathaland yes Wacha hiyo gĩcigĩrĩra kĩa nyamũ gĩtagwo William Holden kũrĩa Laikipia yes tũgatungatwo harĩa hatigaru nĩ ahũragĩrwo thimũ akerwo how are you sir Mr. Kanyonga when are you coming to see your children nĩ twakua tũnyamũ tũu tũitei Reure kulikuwa na kikao kule jumba la kongamano la etawote KICC etawote na kitu jumba la mikutano la la KICC niweyo KICC oh yes first there was the president was there ama ni ukumbi wa mikutano ni ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Kenyatta ni ara iheo okay bete KICC tuseme tu ni kobe ukumbi KICC ni rega kobe hamwe nere najua idea lile uria wa design the KICC the architect gakombe gaka kare gakoro iguru akirwo mbice otije no it's true au ni orora no it is true but these are facts KICC no mwaka yakwa ikirwo gethere ki hando hau rwere oh yes ni okiwa na muchemanio yes ile kuba na muchemanio just a few hours ona matimada maingi bathiru yes but top leadership akifururi yes president ni aukenyiwa kirore watho wa IBC
His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Yes. That was one of its kind. Yes, it was. It was one of its kind, you have to say that. Noni hagire tu siasa kidogo, as expected. You see, in politics, yes, yes, sometimes you don't look at the main thing. Yes, sometimes you look at the byline, the side show. Yes, yes. The alleys. That is where the thing is. Yes, and not even at the pinnacle. Within. Yes. And you know, politicians, it is in their business to practice the business of politics. So every small opportunity they get, and ikigwa mahe omikana makiro kudogo zotirari yake goko toti kwario teti umuthi. Yes, na no igwa muteti akenda kwario teti uga atiriri ni watweka totikarie siasa no riri muthi kabini ukunjitikiria maundu mane ma bururi. They teeth that together magia ke again kaliwe. Oh yes. And we were observing the proceedings. Natuona majority Ichungwa leader of majority wa National Assembly ndio matari arugo mamweta Ichungwa. Yes. Ndio to neisho ngwa ngwa ingwa nene kangoro. Yes. He adu hagire ka protocol hits kidogo tu. Yes. Abireta former vice president. Yes. Kalonzo Musyoka, one of our most celebrated diplomats in this country. Step hand Kalonzo Musyoka. Yes. Na ragia we atuma ginya guest marorane. Yaroririe mata kidogo. Ni aroririe. Nire andu aria muko delegation ya guthie moyo kakogurirwo. Yes. Moiretu mukauga wanderito ni akaria nake akone kwenda kwiturura akigayaga kauga kwamba tucokie ngatho ni undu wa inyui mukire to turamuona ta munyaka munene muno ni undu wa bata mwikite tondu kundu guku ni tuorotetwo muno wakiorio murieti witu agakindira mucii uriku makajia gutweka uncomfortable deke bandiri tuwe au mwaheane njogorobe murieti witu ni ahikukite meri na kiundu kiu ni twiriga gwithinjira ngoi matondu kianjiria no cuwe anaribu na choma Karojo ni aroririe mata umuthi ye mata kidogo atwa kumuna bisaine cia ucoka kuhurwo. Yes. Acoka riu leader of majority tondu no kiuma moderator. Yes, niwe uma mutabania agita the right honorable prime minister former. Unajua hatuna mwingine sana. Ule wa kwanza alikuwa Jomo. Yes. Lakini hata huu ni former. Ni former. Na ni former kwa sababu hata hiyo kiti hakuna. Rege teke wotire. Ni wana liga lele. Niwe si adoma mweze former of what? No, ale target to the defunct. Retige. Retige toge tekiria kiariho. No etiro le awari. Yes. Engineer Raila Amolo Odinga. Na haraka hits gokire kidogo ri. Majority ri. Akigweta riu leader akirikia. Agitwitire mugathe mutongoria wa bururi. Hau ndio hagire na kamskill. Na mwira riu warikia ri. Ndukaige bara. Oirima.
Never mind the deputy president was in the house. Yes. And you have to give it up to the great son of Ruto Samuel. Wakati aliposimama, he noted that thing will not augur well. Anotiaga he andu atanathi wega. Yes. Auga na itanathi muno ni ngwenda kwamba gwita munini wakwa gwete kiugo kimwe kana igiri. Yes. Itanoka kurikia. Yes. Atigweci rake munini oni age kadira. No, you cannot be happy. No, he shouldn't. Yes. And you know they had to speak after that. Hey, adu masoka maika toka cool. Simulengalia. Simuliona. Niliamua niite nani. Unajua unango tu watu. Unlisikia niliamua niite nani. Kama nyinyi nisoma program. Wakati nilisema is my singular honor and duty. Mlisikia nimetaja nani? Hapa ni pale watu ya Rugongo wanasema ni Kieiga. Na muhadharia kumura. Baby sasa hiyo si maneno ya kushinda ukiongea, hiyo iliisha. Hapana. Bana, unajua yaliyofanyika yametendeka. Sasa bibi unaleta mambo ingine ambayo sasa si nzuri. Yale tuliyaongea. Kavire jamu bete o maitho. Vile jalo no maitho. Wacha kwanza nimalizane na Wamombi. Raila wewe Raila Odinga. Wacha kwanza ni poesi ya nyumbani. Takuja kwako. Manake nyumbani nasikia mikorofia. It's bringing some issues, some problems. Otherwise ningedilo na wewe. Sige goja kesho ningedilo na wewe. Because truly I'm an honest man. Toa hiyo ulimi tu. Tutapatana. Na usifikiria ati kesho hiyo babu tupanga. Na usifikiria ati umeenda sana. Taangalia hiyo. Unaenda Karen, naenda Karen. Na Karen tuko njia moja. Ni vile mimi niko na ofisi ya serikali, wewe huna kazi. Sababu hakuna kazi wewe iko naye. Sababu kazi sisi tulipatiwa na hawa wananchi. Wewe yako ni gani? Sasa farasi kongoriko. Inalia wewe inalia wi. Kuachia Joho. Sasa kina mbali ni Joho. Yoni mama na Joho na Junet. Wewe sasa ongea vile utaongea saa hii. But hiyo babo we have noted. Where the concern? Nikimaliza nyumbani inaanza usifikiria ati nilitoa mitego. Wewe mitego ya mende. Mimi ni simba. Simba anaweza kamatwa na mtego ya kirengende. Kirengende this is a fly. Bigai. Na mfano wewe wekea tinga wood ya lego mtego. Mimi nakanyaga kubwa. Cheza mitego na kamata wewe. Sasa wewe mitego kama ile wakati sisi nilikuwa nafunga nyasi. Hiyo mitego ni gari iko. Wewe kuja tu hivyo unakuja. Tuangalie hiyo maneno. And we are saying what we are saying, mitego iko. Mitego gani? Kama huku kuja nayo leo hapa. Politics. Mimi sasa nilikuwa karibu niite wewe. Lakini sasa MC Aliniambia nifululize.
Na unajua MC master ceremony. Na vile mbea vinafanya. Kujiandikisha MC. MC alikuwa amesema wale viongozi wataongea waliandikishwe. Sasa wewe uliukutuma oti yako ndike. Na tunawaangalia tu kutoka mbali. Tunaangalia, we observing. Rais hapo umecheza kama wewe. Mimi sasa mambo ikienda hivyo unacheza chini. Sasa saa hii si mambo ya kurukaruka kwa siasa. Tunaangalia vile tutaweka inchi. Where is the lie? Tuone vile tutapanga. I will tell you. Politics. Ndio simu umeona. Yona baba. Tunamwambianga Chuma bodi ya leo second in command. Hakuna siku Raila Odinga hajawahi kuongoza Kenya. Anaongozanga from the peripherals. Ni vile mjuange kusoma katiba. Muingiange kwa vipengele. Na ribaya kwanza. Munaona. Sasa wamesema kutoka hapo ni IBC. Raila Odinga ako paka na bunge yake kule kunaitwa Jacaranda. Murudi museme yeye si kiongozi. Na bidisa paka miswada. Tenga woja lego. Na IBC iliongelewa IBC akiwa hapo. Pana cheza bwana wetugu. Tuone. Naona haliuma kaudu. Abakira wakawa mawingu imetanda. Wewe kuja tu hivyo unakuja. Wewe Raila wewe. Utakuangalilia mtego yako. And don't think sababu uko pale ati hatujui. We are aware. Na tunakujua. Hatunakujua. Mimi na I only answer to William Samoei Ruto. I'm only answerable to my boss. And politics sometimes can be entertaining. Very entertaining. And intriguing in equal measure. Aya. Oh yes. Safi kabisa. Manze bunga. Safi kabisa. Reure. Atatine maje tire ukuma kiria. Imamu. Tio the umu. You see? Ni amwe na amwe. Harry, Emudo weka, what do you call these documentaries? Kishana TGO. The wildlife documentary. That was Attenborough, David Attenborough. These animals will hibernate for a period of time, at least 6 months a year, then pop out when the coast is clear. Documentary near Attenborough. This is a rare species called members of parliament. Obanya mwe matiri manathirwo ni shock ni thikire gatheti ya Nation guthomaga umuthi amwe magitariria kiundu kiria monire kuria bunge na matiri manathirwo ni shock. Around this time of the year they are in hibernation. Marima. Yes. Marima mahorete ki. Ukoje tunega theti akauga atiri. Yes. Riria onire kuria bunge ni kwanyita na piori. Nari wa mwena wa Esiri. Yes. Amekire sua mundu na maratwarana hapa kwa hapa. Yes. Ni mundu wa no. Yes. Unge neutralize Giraudi.
ona hewa ugire au mari we makeigira akwetwo ni tara methe-ini ri akiona methe-ini ati athire akigura hudi agitukana nao tauni ongiona guo ni ambugera mataragia muno ndondo matimahunitie ki maitho kuri matangihitho na mangikira hudi ndindi masi barasa ri augire we akoretwo oya tutunda ore athigwa kiria meloni ri kirindi tatiga kwaja ndindi masi akuga hari mururunganio mwokire amumakite yes akiuga ni ura watukobia akiuga ndindi na keigirira ndira ciande athire ta kwahea mario cinia wamba no kuri marakiumira ria ground yao icawai mundu ta mucombo ucio ni ekumira ucio ni ekumira ndeke tundu ground uguo kwena obado marahurira ma MCA ao na handlers yao imaesh kwana atia that is the cold muno ungiheo handu no igwa ta kugambwo na ndukambe kumira tha ici we amba ikare oguo wenda guka ndukagerie riu woka riu guthukia biu we orera oguo mau marathiko reke njuke odi kuma ngari o ndirorere oguo ni igana me hau mwazi ora kuguo ri no muthanga ni wamekeria we nturariti uhoro uyu ni ni njikaire uru muno ndimenyerete oguo sabe ngira odi ukioyo ni andu amwe guku mana njuke gwenda gugithuke ni no njuke sasa ngira odi sinjaga kiagira ri kwa ndu kuratuika ni wa riboti wa mbere kutha yesi ya mbere rugongo ruru ni ni guka icire ni mayatoka ruthaka na kia hinya yes na no tha icire around this time of the year ri meru tha ithe tigo mathia riu ground riu ni mundu athia riu ku launch projects na ku attend wetu maundu we uguo ground ni maraigwa maititwo ndonire uria wa eto wa moro akiria ndira mandathi na andu akana ni aracokire riu atungio irumi wega atikitoko-ini kau tiathire kuhorerete biu na no marero we niki andu aitu gani waturirikania ora urekire waturirikanie we no kere ngithia raini hau ari marayo mwesibu aboige reke andu mare raini wega mandu othe bia oikuo acere maroni atiri Dia jamu safi. Akaigua kugambia king'orani. Ka goira we. Ni komo ra gwetha we. Akagambia kathi uguo cidia wamba. We tha hindi ukwitanira. Tiringi. King'ora gambia ngari 160. Wakukwana atia munene. Watikuru ni maroka ngoguo tukarangia no maranjira bado tuturia tucece ki tuceje chini kidogo tondu na kere mumo rwenda itheru ni ndirakihurire nginya ona bishop urakihurire anjira ona akiathi maginya kanitha tikuhoreru bado yonde kianda kiumia gia keri igora wa ndutu twarangie ndugatinde ukuania andu mburoga no mwaka ciriuga ne tuonirwo handu gora cia muroko kana twike atiriri tunyitane tuthi twige kundi ai ona kabale mundu athie ni acio akikundi ri ni aria maraigua ground yao ni ritu ange makao ni mekumaigirira bagi jai iga maundu mau we kwaja we ni ramenya maundu makure matari aba tweheranwo muingi-ini na ndu kwaja we ni wacokirio kiruria nginya tweka kiundu kiria twekire ai we aba ikare oguo we maundu maku bagira ntugwita mauragie ma MCA mwau acio nio maramenya ground acio mahuraga othe niwe iguithania nao riu nio maraturutira wira tha ici
No ne maraka ni gukuneana ngeithi citu marero mundu arugame wiki mzie baruga na negotobeto ne mojumbe wanyu aria haku we cokia icio ciake cokia no, every kind of career has a bad day in office. Yes. No, you have book educated bad days. Bad days. They have a difficult season. Yeah. No kuriagira na no kwihorera. Ale kuriagira. Yes. Obore tu. Tende gutumitwo ni mujumbe. Eku. Ni abete kunyitikana kidogo ni mawira mwirere twenda kumugeithia akijira ndimukinyirie ngeithi ibagia ni manyagirie namba ya baba mamugeithi muthuri ucio ni mukura bai mutigane nake tiganai nake bai mutigane nake na ni mwini mararugamirio guthie maharambi leo kudu kule kuraba ukagia iti kidogo aya kama kano kuriagira rina nduturaga now they are doing backyard bonfires ka kwato cinega kaburi ai munenetie giikaro kingi mani ye tia menye uria gubanga undu kana twethe uria tukudivert maundu wetho kiundu hey, like